Gĩikaro-inĩ gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na onjoria kĩũmbe thingira-inĩ wa iregi nĩkuo Ngabana wa Bengi nene ndagitari Patrick Njoroge anĩrĩire kurekererio gwa kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa augite gĩatigarĩrĩire mihang'oini ya gucenjia noti iria ngũrũ cia ngiri ĩmwe. As you recall, in September last year, we concluded the demonetization of our currency relating to the old generation 1,000 banknotes. That matter was concluded, and as a consequence, something like 7.3 billion worth of banknotes never came back to the system. Mbeca ici iria arauga ene maregire kwĩyumĩria hihi nĩ gũkorwo macionete na njĩra cia Google, rĩu ikĩrutwo kũrĩ thirikari guteithiriria mihang'o ya kuhurana na murimu wa homa ya COVID-19. The board of the Central Bank of Kenya sat and decided to provide the government with a check of exactly that amount, 7.4 billion Kenya shillings. President Uhuru Kenyatta nĩ oritie minister wa kĩgĩna Ukur Yatani gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩahũthĩka gũteithĩrĩria a Kenya. We're focusing ourselves on what impact does this health crisis, or what impact is it going to have on our financial and economic way of life? How do we continue to support ourselves, to support our economy and keep our economy moving? Gĩikaro-inĩ gĩkĩ President nĩ anĩrĩire atĩ ciringi mbirioni 1 makĩria na ikũhũthĩka kuongerera aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na ũhoti ũrĩa ũrabatarania kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Putting aside an additional 1 billion shillings to hire more health workers who will be able to support those ones who are already out there doing the best that they can to protect and safeguard life. Hamwe na gĩikaro-inĩ gĩkĩ President na onjoria kĩũmbe nĩ marĩrĩirie makinya mangĩ ma kũgitĩra bũrũri kumana na marũrũ ma kĩng'ũki kĩa homa ya corona, mamwe mamo arĩ kũrĩhwo kwa mathirĩ marĩa thirikari ĩnamo ma onjoria ihinda-inĩ rĩa thikũ 30 ciũkĩte. All verified pending bills, monies owed by government to business. We are mobilizing ourselves to ensure that all of these are paid within 30 days. We have also said, again, to help improve your cash flows and keep your businesses afloat, that all pending VAT refunds should also be cleared within 30 days. President ihinda-inĩ rĩu nĩ augĩte atĩ thirikari nĩ yehereirie mũkana wa aruti wĩra ayo gũtabania mĩcemanio mĩkawa-inĩ ĩrĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria rũhonge rũrũ rwa ũgendi gũkorwo na wĩra rĩrĩ namba nene ya agendi makanjĩte mĩbango ya gũikara mĩkawa-inĩ kumana na virus ĩno. We have lifted that temporarily, right? So it's not at least until this is over, so that at least our hotel beds get some occupancy. And we are able to, and you in turn are able to keep your workers employed. Ngwatanĩro ya onjoria kĩũmbe nĩyo KEPS nĩ yanĩrĩire kũgitĩra Kenya gũbutwo mawĩra ihinda-inĩ rĩrĩ, na oho ĩkeranĩra gũteithĩrĩria biacara nini gwĩtiria ihuhũkanio iria irehetwo nĩ COVID-19. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩama Kariũki.